hinya nä hä ndä kä ragäthiä na mbere kå rä a thä inä wa kauntä ya Homa Bay. Maå nä maingä må no mareyumä ria ma å rä a hihi kauntä cingä korwo nä cigacä rä te kana citagacä rä te no mwe wa maå ndå marä a tå gå korwo tå kä arä rä ria må thenya wa å na no tå gå korwo tå kä arä rä ria å horo wä giä å rä mi wa må cere na tå kä må rä ka må no å horo wä giä mathä na marä a magomeire sekta ĩno ya å rä mi wa må cere kå rä a kauntä-inä ya kä rä nyaga må no arä mi na aigithia thĩinĩ wa sekta ĩno nĩ makoretwo makĩgerera moritũ-inĩ maingĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro ũcio na njĩra ya kinyi. Kĩrĩa tũgũkũria na gĩtĩo nĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na no ũgĩtũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku ya gũtwĩra wĩ hamwe na ithuĩ ona kana ya kũũria kĩũria hihi kũringana na ndereti ĩrĩa tũgũgĩkorwo twĩ nayo, na no ũtũtũmĩre kĩũria kana hihi woni waku na meciria maku kũgerera mũtambo witũ wa Facebook Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩthoma na kũmĩmũrĩka o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra. Oro rĩngĩ ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mwĩroreri wa Kameme TV nĩguo tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega twambe tũkorwo tũkĩhoya rũtha kuma igũrũ twĩre Ngai agĩtũhe rũtha rũu rwa gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, tondũ tũtarĩ nake tũtingĩhota gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire na ona tũngĩambĩrĩria gũgĩthiĩ twahota kũremererwo kũrĩa gatagatĩ-inĩ. Koguo no wega gũkĩhoya rũtha kuma kũrĩ mwene hinya wothe, na nĩkĩo tũgũkiuga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo oro rĩngĩ na gũtũhe kanya gaka ga kuona mũthenya ũyũ wa kana ga kiumia gĩkĩ. Nĩ twagũcokeria na ngatho, tũtioete ũndũ ũyũ na njĩra ya mũtugo, ĩndĩ nĩ tũramenya atĩ nĩ tha ciaku Ngai citwarahĩire na tũgakiuga nĩ ngatho mũno na nĩ twakĩhoya nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ harĩa hothe arĩ Ngai twamũiga moko-inĩ maku Ngai, atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe nake ikinya gwa ikinya maũndũ-inĩ make mothe, mĩbango-inĩ yake yothe na meciria-inĩ make mothe, ona ũgima wake wa mwĩrĩ Ngai ũtungate na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Arĩa mangĩkorwo magĩtwĩrorera na hihi mĩĩrĩ yao ti mĩkinyanĩru ũrĩa mangĩkĩenda, hihi agagĩkorwo nĩ arwaru, twamaiga moko-inĩ maku Ngai, na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV nĩ twaiga moko-inĩ maku Ngai, na nĩkĩo twahoya tũkiugaga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Asante sana mwĩroreri wa Kameme TV oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ndũmĩrĩri cia arĩa magũkorwo meyandĩkithĩtie gũkinyĩria rĩu na gũtwĩra hihi nĩ makĩingĩrĩte mũtambo-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma. Mũndũ ũgwĩtwo Buddha Divas aratwĩra nĩ aratwĩrorera. Asante sana. John wa Kahedem, mũndũ ũgwĩtwo John, asante sana. Daktari Yusuf Kienyeji, nĩ ngatho mũno nĩ ũratwĩrorera. Karis, asante sana. Kosovo Gĩtwaine, nĩ twarahũka oro wega na family yakwa, nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Karish arakiuga. Kenyanjui wa Rose kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kenny West Gĩthũra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ mũtambo-inĩ rũcinĩ rũrũ na tũgakĩmũnyita ũgeni. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga ndũmĩrĩri citiganĩte iria cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere na gwĩkinyia gũkũ mĩtambo-inĩ itũ ya studio cia Kameme TV. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria twambe twamũkĩre ũrĩa ũrathi wa rĩera ũgũkorwo hana mũthenya wa ũmũthĩ, tũcoke tũingĩre mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa kũmũrĩka magathĩti rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ tũtwarane hamwe.
Uguo niguo riera rigugikorwo rihana muthenya wa muthe mwiroreri wa Kameme TV na ni ndakihoka ati riu nwakorwo uri na umenyo na riu ni ihinda riega ria gukorwo tukimulika magatheti uria makihana muthenya uyu wa tariki 14 mweri wa kanana mwaka wa 2025 muthenya ni wa kana muthenya wa kiumia kana ga kiumia guku thiini wa studio twina mundu ugwitwo Eston Maina kohana atia gutirina kauru ni kuria Laikipia marauga atia Laikipia tutire na thina no kuhorerwo uguo ithu ni tugikorwo twi majirani na njogu ati mwe twi majirani na njogu kuni kuigua tukamaga njogu muikaranagia na njogu ni muri mathina maingi muno na njogu bas tukamaga njogu tuikaririe miruthi ena inyu ate ni uri wacemania na njogu njogu ne ndemionete kumiona riu ni njamanitie nayo ngithie cukuru na ndiacokire mucii no ruti ndacenjirie ngimithioruka niguo kuonia uria tumenyerete ena kaundu urenda kuga ena kaundu urenda kuga ni ndumiriri iriko urenda kuheana na no ndo nakienjuria kuria ndamionete no ona gwitu no kone kuri ndamionete ku nie ndamionete National Park no no na gwitu ri gwitu matuku maria nani ndagithomaga ri na kuo gutiare o kuhuthu wathiaga uguo ugakora nyoka yarite bara no akiona nyoka icio gwitu gutikiri riu nona ni twiganana ndungingira nitwakuhaniriria no tutinaiganana otherwise karibu sana muthenya uyu wa kana muthe maundu ni maingi thiini wa gatheti na nitukugeria tuone kana nitugutengatengera tuhutahutangie maundu tondu maundu ni maingi muno tukwambiria na gatheti ya People Daily no tuli na gatheti ya The Standard mwiroreri wa Kameme TV twina gatheti ya The Daily Nation na nitugukiambiriria neno ya People Daily tondu ino ni ya mitambo ino muyamukagira kugira rurenda rwa People Daily na nio gatheti ire ya tuhu ire woika goko bururi-ini wa Kenya na riu koguo no wega tukorwo tukimimulika thiini wa gatheti ino uhoro uria uhetwo uritu muno ni uhoro wigie thirikari ya bururi wa America gukorwo iheanite red card kuri President William Ruto kana thirikari ya President William Ruto iguru rigie njuragano cia mumo wa Gen Z iria cikoretwo cikihanika na muno kuma mwaka muthiru rugano ru ni rutamburuketio thiini wa karatathi gakana na hareo na bicha hau uguo ya President William Ruto akinana agithia rwimbo kuria mwena wa kundu gwigwitwo Homa Bay no reke twambe tumulike karatathi ga keri na ga gatatu tutanakinya karatathi kau gakana na hari na rugano ndie kana twambiririe na ici cia mathako kana tukiambiririe na iriko no reke twambiririe na ici cia mathako kuratwika ati kana gatheti no ni gitaririo horo wigi uria muthako uyu wa CHAN na mbitika ici cia CHAN ciakianjiririe cikirugurio mwaka wa 2007 na cigigithio guo cikinyitete thinga na njira mwe kana njira ringi na itanya riari ni gukuria taranda uranjirie ni ukoragwo we fan wa mufira na weekend ino nginya EPL ni rambiriria na noguo Kenya gathaka na Zambia na timu nene ni etereire bado Arsenal gukwanjira miaki muno na ni kuratwika atiriri ati ona Kenya umuthe no igie na kanya ga qualify quarter final angikorwo bitika iria cirathakwo umuthe ciere ciguthie draw niguo so gwiciria uguo niguo maundu makihana no ha hena rugano rungi mundu gwitwo Eston kwina mundu urahotire mbeca nyingi ciringi milioni 424 na uyu ti uhoro muhuthu mundu gwitwo Boni Kamau arahotire ciringi milioni 424 thutha wa guthaka kamari ga kindu gitagwo Sport Pesa kuigirira na ni arakihotire mbeca icio na ni aragikorirwo akinengerwo sheki muthenya wa ira ungineo bia ta icio meciria maku mangikorwo magithie na speed hana atia kiria kiramakia na Kamau ni composure nayo ati ona ahurirwo thimu ero ni ashinda hakuhi nuthu
billion ona ndanera mũndũ araikarire ithaa na nuthu ũguo areciria kehũrĩre rũbaru rwakwa ndĩrũrie atĩrĩrĩ ngari ĩrĩa wendete nĩ ĩrĩkũ ona ndanamwĩra aramũria nĩkĩ you know that goes to show you ũcio nĩ mũndũ ũmenyerete tondũ niĩ ndĩraigua nĩ accountant so ananyita mbia nyingĩ manager wa nuclear investment ya Karaũ ũguo nĩ jirani o hau haitũ Laikipia rĩu nĩ wĩgũtonga andũ othe maugaga nĩ jirani nĩ cousin ũrĩa gũkorwo na andũ aingĩ arakiuga we akuoya maybe oe thikũ cigana ũna athiĩ vacation eciria ũrĩa akũhũthĩra mbia icio kĩrĩa kĩramakia kone niĩ ndĩreritwo ndarĩa ngiri 4 niĩ kana nĩ ngĩrararire nĩ kũmahũrĩra nĩ nakũ ciraingĩra thaa cigana nĩ kwĩra jeshi nĩ kũ book the next available flight he kanda ngoretwo ngĩrũmĩrĩra na nĩ rangenia na ndĩona ta ĩrakenia andũ aingĩ etagwo Gĩthuomani nĩ ũmĩonete Gĩthuomani ndĩmĩũĩ no nĩ ngũmĩetha tondũ nĩ wauga kanda ĩho social media rĩu rĩ korwo nĩ tayo haha rĩ ĩngĩrauga yo rĩu nĩ yatiga gũtuĩka ngĩa Nĩatuĩka gĩtanga ĩna kanyamũ kayo aragia gĩkago na rĩmwe rĩrĩa arerirwo atĩrĩrĩ arũgamĩte ũguo nĩ aragia kĩhatũraga matũra mangĩ kanda ĩrĩa njũĩ nĩ ĩrĩa itoĩ ĩtagwo atĩrĩ yaugaga nĩ rĩo mwarimũ ahũthĩtwo ngundi ingĩ akaruta airbag mũno rĩu rĩ Boni nĩ aratigire gũtuĩka ngĩa ena kanyamũ gake rĩu nĩ egũgĩka atĩa nĩ egũgĩbanga mũtũrĩre wake Ngai marageria kũmwĩra atĩrĩrĩ rĩmwe Kenya assessment yao ĩkoragwo ĩ funny arerwo atĩ no agũrĩre Akenya mirioni 1.4 o mũndũ thani yake ya nyama choma ũguo nĩguo andũ mareciria kana ciana mirioni 86 cigũrĩrwo irio dish account Akenya na wanga no ici nĩ mbeca cingĩka maũndũ maingĩ mũno mũno ngathĩti ngwĩciria Standard kana Nation nĩ ĩrageria kũanalyze kauga no athiĩ kũndũ ta kũrĩa Karen agũre mansion ya mirioni ta 200 ũguo na no egũtigwo na mangĩ merĩ no agũre ena options nĩ mũndũ mũikaru wega rĩu mũtũrĩre wake rĩu nĩ ũkwagĩra reke tukorwo tukimulika rugano ruru rukihetwo ritu muno thiini wa ngatheti ino ya People Daily thiini wa karatathi ga kana uhoro wigi mainie na riboti ino irarekereirio ni ruhonge ruru rwa thirikari ya bururi wa America rukionania ati Kenya ni ikoretwo ikiagarara ihoto cia umundu na njira nene muno na uguo riu thirikari ino ya President William Ruto igakiheo kandi ndune na muno kiria kirarongorerio ni mirurungano iria ya mwaka muthiru iria ya Gen Z riu report teno nita kuga atia tondu ni kuratuika riu Kenya ngwataniro ya Kenya na America ni ronekana terathie igithingithaga o uria maundu maragithie na report teno riria ekuma igatuika ati ni irathie guo ikonekana thiini wa nyumba cia mohoro toguo icabithitio guku nita kuga ati kwi ngwataniro ya Kenya na America ngwiciria Minister witũ wa maũndũ ma nanja nĩ araugire ti thirikari ya America per se ihete Kenya red card nĩ senator no torĩa mũmbunge witũ agĩthiĩ anjie direct bunge ĩgiĩ America no ha hena maũndũ merĩ hena report na hena proposal iratwarirwo ni senator so report ino nĩ ũronania ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa wĩgiĩ human rights gũkorwo citegũthingatwo na nĩ hothiĩte rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ maũndũ maya megiĩ Gen Z ti hĩndĩ manjia na rĩrĩa maranjirie kũmũrĩkwo na Kenya ranjie gwĩtio report nĩ bũrũri wa America nĩ rĩrĩ yagĩa thiriti na China rĩrĩ rĩngĩ rĩothe rĩ nĩkĩ America ĩtararagia kaĩ human rights cikoragwo ciĩna bata o rĩrĩa mũndũ atarathiĩ na ũrĩa America ĩraina kaĩ ciagaga kĩenereria wĩ mũrata wa America so at the same time nĩ wega bũrũri ũkorwo ũkĩheana report ya nĩ andũ igana makorirwo tuge makiumĩra kana makiũragwo nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya Gen Z na ngwĩciria president nĩ arageretie kwaria ũhoro wĩgiĩ gũthondeka commission ĩyo ya gũkorwo ona gũkorwo ndũngĩgĩcokia andũ muoyo maybe it's a good step towards the right direction
tondu at the same time ona uria Kenya National Human Rights raugaga ni hinya muno na human rights activists marauga ni hinya muno ukorwo we niwe the aggressor na nowe urameta umarihe uguo he bata akorwo akirehe stakeholders othe on board no tutingigeria gucokia ikinya riu thutha ria kwenda kwenda kuhonia bururi tondu ona tukiendaga gucenjia bururi ri no nginya tugetikira riria thirikari irageria gwika kaundu at the same time ni okorwo he kindu itakageria gutindika ni kindu gitagwo neocolonialism ati America riria maundu mekika Kenya iyo kage gutwitia report metao nyuri waigua Kenya tugetia America report ya maundu maria marekika America na niguo he muini njoru witagwo Akon wogire atiriri riria Obama okaga Kenya ri Kenya yetagwo the hotbed of terror. Ni uririkanaga Kenya makinyorotha CNN na aria angi kuu ni undu wa gutwita the hotbed of terror. Na hindi iyo Kenya yakoretwo na attacks igiri tu. No America yari na attacks ngiri iria citoronagio media-ini yao. No gwitu kwage igiri ni gwatuika the hotbed of terror. Kwao kwina mirurungano na andu no mahuragwo ni thigari ciao. Kwina thigari ici ikoragwo na kindu gitagwo racial discrimination. Mundu muiru kuu ni ahuragwo rithathi at any time. Tutiri twametia report. No guku gwitu ni maroka gutwitia report na mati hinyitie maria mekwao but at the same time yes. Agikone tukiuga ne guteta ni undu wa America guka ringi kuingirira reke tuge kuingirira maundu-ini ma uria Kenya iratwarithia na mbere maundu mayo ri twagi complain orotha ici report ino yauma na maturite maingireire na njira imwe kana njira iri ingi to some extent ginya rege ko dictate kana kugeria ko influence like huthira kiugo ko influence no ugutwika mutongoria wa bururi na ti hindi maji na tondu ni makoretwo magika uguo gwa kahinda tikuga no nginya twitikire tondu maithe maitũ kana aria makiriho gabere ni metikirire na nikio urona kwina there's a new dawn, a new era for Kenya na nikio urona ithuni we are very informed na nturamenya mundu uratwendera wega na mundu urenda wega already twinjire imwe nake na ni njui nima ona iyo toyo njira iria America controlaga Kenya. America niyo controlaga muno what we call the Bretton Woods institutions na nicio World Bank na International Monetary Funds na nikio ona ciuheanaga onoko ni grants citagwo conditional grants na conditional loans iria ciukaga na mitaratara iria wagiriirwo gubuata niguo ukorwo ugithie in line now na muno thirikari ya America. Uguo mau nimo maundu tugutwehereire kamwe gwa kamwe no uhoro wigi gutwetia report ri tukwanjia naguo tugithiaga he mau mangi hihi wahota gukorwo no umione na njira ino ihana atiriri tariu ni kwari na mateta mati mahinda-ini macio kwari na njuragano cia Gen Z mirurungano na maundu macio mothe ri ginya honge imwe ici cia civil society rege makageria guthie kuria matura-ini slums-ini kuria maundu maingi mahanikaga magakorwo mena report icio no makaheo mikana ya gukorwo ati matifati ni kuheana report icio niguo ruhonge rwa borithi rutikonekana rwiki rurathukirio ritwa riu report teno riria egucabithio ri githie toka mweke ga kumburania maundu ni wega nie ndire na thina report iyo igicabithio ndina thina na America gwitia report iyo korwo ni African Union iratwitia report, East African Community iratwitia report nie ndingire na thina kiria ndina thina nakio ni riri Mukenya ndarira America etuhe report yigi kindu kirekika kuu kwao uguo nao ri matigoke gutwitia report ya kiria kirekika Kenya. African Union ni atwitia ni wega, regional institutions citu ciothe ciatwitia ni wega, ona a Kenya metia report ni wega no mu America dagathi aikarire gite giake kuria White House kana Pentagon na atwitie report itu aca no niki tugugikenera basi riria mu America ucio atutua na NATO member kuri aria makenereire ni undu wa maybe tuge interest iria ciguka na gukorwo wina NATO ally icio okorwo jeshi citu cigukorwo cigitrain hamwe kana magithoma hamwe horo wigi ugitiri. That is one thing. No nitwageirwo kurora maundu maria mokaga na the other side, the flip side of it ati America ni yagia base ya control Africa guko Kenya. Andu mationaga hau muno monaga riri packs iria ciroka na gukorwo na thiriti na America no tuheagwo na kumwe tugatunywo na guku kungi uguo ni for me ni dia celebrate kindu take because I know ni ndramenya the bigger picture of why they would want
gukorwo na thiriti na Kenya. They need us more than we need them. But they make it look like Kenya nĩ ithuĩ tũmabataraga mũno tondũ mena gĩcoka economically. And of course rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria na rũgano rũrũ part of the reason kana part of requirement cia gũkorwo rĩngĩ mũndũ bũrũri ũhetwo gĩkĩro ta kĩu rĩ nĩ wa mbere nginya gũthingata ũhoro wĩgiĩ ihoto cia ũmũndũ ĩtiguo na twaheirwo ũhoro ũcio twatuirwo amemba mwaka ũmwe mũthiru ĩtiguo so are they within their right kana me kĩhoto-inĩ kĩao gũkorwo atĩ tondũ nĩo ene membership ĩno rĩ magĩthũrima ũrĩa maũndũ macio mekĩrĩtwo hau mararũmĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ mangĩenda gũtweheria rĩ hatirĩ thĩna matweherie tondũ at the same time rĩ ngwĩciria nĩtũraugĩte haha oro rĩu atĩrĩrĩ o rĩrĩa administration ĩrĩa yatuire Kenya na NATO ally area ya Joe Biden yeherie the Democrats Republicans maingĩra rĩ benefits ici cionekana na nĩkĩo ngwĩciria president witũ onire atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ kana ngerenwa ĩno ĩtarĩ na benefits nĩ yake egirie ndute wĩra na arata akwa tondũ wa ngerenwa ĩtarahe kĩndũ arathiĩ kũrĩa kwĩna umithio arathiĩ kũrĩa kwĩna gaboco ũguo at the same time menda kũmĩeheria nĩ mamĩeherie. Alright. Reke tuone ũrĩa maũndũ macio megũthiĩ na mbere mekũnjũrĩte o ũrĩa tũgũgĩthiĩ na mbere tondũ maũndũ matihithĩkaga mũno na uma no ũrĩrũgama hĩndĩ tũrĩkinya handũ heho. Karatathi-inĩ oro kau ũguo gaka na mwĩroreri wa Kameme TV kwĩna rũgano rwĩ hau ũguo rwĩgĩmainie na njũragano ĩhanĩkĩte kũrĩa mwena wa Del Monte mũgũnda-inĩ wa Del Monte na kũrarĩ na mwanake ũroragirwo kũu ũguo nĩ maabitha a ũgitĩri kũu thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ kũrĩa mwena wa Thĩka na rĩu ningĩ nĩ kũracokire kũragĩa na mwanake ũngĩ nake ũroragirwo na mwanake ũyũ arerĩkana atĩ no kũgera marageraga kũu ũguo makĩinũka na rĩrĩa macemanirie na maabitha ya borithi rĩ nĩ mageririe kwĩjisalimisha ngĩhũthĩra kiugo kĩu makĩoya nginya moko igũrũ na maabitha a ũgitĩri matiarĩ na ũndũ mangĩahotire kũigua makĩmoratha ndimenyaga nĩ atĩa kũndũ gũkũ gũthiangaga kaingĩ mĩgũnda ĩno plantations ici nene nĩ ũkũririkana hau gabere nĩ kwarĩ na cira ũngĩ wa kũrĩa grandson wa Delamere ahũrĩte mũndũ rithathi nĩ ũndũ wa gũ trespass. In as much as go trespass nĩ ihĩtia ti ihĩtia rĩagĩrĩirwo ũtunye mũndũ muoyo mũndũ woete moko igũrũ na agacarenda akauga nĩ ma nĩndetĩkĩra nĩndahĩtia no ũndware ũnjoere makinya ma kĩwatho no kũratha mũndũ nĩ ũndũ wa gũ trespass ona ti kũmũkora wa mũkora agĩtua mananathi ona korwo nĩ mananathi wa mũkora akĩrĩa rĩ ndũngĩiganania inanathi na muoyo wa mũndũ ũguo nĩ twagĩrĩirwo ngwĩciria plantations ici andũ arĩa ũtongoria wa plantations ici nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo na njĩra na njĩra ya hakuhĩ mũno ũrĩa most nĩona ĩkoragwo management ĩkoragwo foreigners gũkũ moka bũrũri witũ makona ta tũtarĩ kĩene tarĩo they are more they have more rights than we do na nĩkĩo ũrona thigari ta icio ngĩkorwo ciraheo instructions nĩ mũndũ ta ũcio they have no regard for human life makerwo mũrore mũige inanathi mbere ya muoyo that is very bad. Nĩ tũkwĩhoka atĩ rĩu ndiramenya nĩ amegũgĩthuthuria tondũ angĩ honge citũ cia ũgitĩri no cithuthurie tondũ at this time ngwĩciria honge ici okorwo he kĩndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka mũno nĩ win back the trust of Kenyans na twagĩrĩirwo kwanjia kũndũ ta kũu mũkenya wona handũ arahatĩkwo rĩ onokorwo arahatĩkwo nĩ arataitwo nja rĩ the Kenyan should come first tondũ acio matikagia kura gũkũ nĩ ithuĩ tũikagia na nĩ ithuĩ tũrĩhaga magoti gũkũ onokorwo nao nĩ makĩrĩhaga na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ bũrũri tũtingĩikara ta twĩ squatters na nĩ bũrũri witũ. Rĩu nĩ tũgũkĩhoka atĩ rũhonge rwa ũthuthuria nĩ rũgũtabania ũthuthuria ũcio na kinyi na mũno mũno rũhonge rwa IPOA rũthuthurie maabitha acio ndenda kwĩhoka nĩ maabitha borithi tondũ rũgano rũrũ rũtarĩirie rũkĩandĩka tu nĩ security ndiũĩ kana nĩ security ya kambuni no ngwĩciria nĩ borithi ndigwĩciria nĩ tũkinyĩte handũ ha gwĩtĩkĩria security guards makorwo na mĩcinga. Alright. Rũgano oro karatathi-inĩ kau ũguo ga gatano harĩ na rũgano rũngĩ rũcabithĩtio hau ũguo
rwegimainie na atä rä u må thå rimi wa mathabu ma thirikari må ndå å gwä two Nancy Gathungu nä athätwo ekinyie thä-inä wa mbunge ya bå rå ri kiumia gä å kä te akä rä kana atä ripoti imwe iria akoretwo akä rekereria ciägiä mathabu ma mbeca na mahũthĩro ma mbeca thĩinĩ wa honge itiganĩte cia thirikari riboti icio cikoretwo citakinyanĩire ikĩro rĩngĩ cigagĩkorwo nĩ riboti cithondeketwo thutha wa rĩngĩ wabici yake gũkĩhutithio kanyamũ rĩu nĩ marakĩenda magĩthũrime kana makĩmũigĩrĩre kabirũ-inĩ nĩguo makĩmenya kana hihi ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na mũthemba wa riboti iria cikoretwo cigĩkinya thĩinĩ wa mbunge ũhana atĩa. Nĩ ũkuona kũringana na ũrĩa Nancy Gathungu na wabici yake erutaga wĩra not her personally kana tiwe mũndũ ta kĩũmbe but wabici yake ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ĩgĩcoka gũcukĩrwo maũndũ ta maya matĩ ndĩ na riboti nginyanĩru nĩ mbunge ĩretigĩra wĩra kana nĩ atĩa kũrathiĩ. Reke tuge niĩ njugaga wa mwega ũcirwo ta wa mũru no tũmahe mweke magĩtuonie riboti icio marakiuga ciĩna thĩna nĩ irĩkũ na mauge nĩ honge irĩkũ icio cikoretwo cikĩhaka abithaa ake matigakorwo magĩcabithia riboti cigana ũna. But ithuĩ nĩ tũĩ wĩra ũrĩa Nancy Gathungu araruta na ti wĩra ũngĩhũrĩrwo makobi mũno nĩ honge nyingĩ cia thirikari tondũ nĩ aracianĩka ũrĩa citangĩenda kwanĩkwo na rĩrĩa mahũthĩra mbia ũru makerwo na rĩrĩa mathiĩ mabũrũri ma nanja ũrĩa gũtagĩrĩire makerwo. Ũguo of course no gũkorwo na kĩndũ gĩtaga political witch hunt. We will give like njuge investigations a chance kumania na riboti ĩrĩa tũgũkĩona ta Kenya kana maumĩrĩra ma investigation icio nĩ tũkũmenya kana is it a political witch hunt kana nĩ ma kwĩna abithaa ake tondũ Nancy Gathungu no akorwo nĩ mwega na nĩ arenda gũteithia bũrũri ũyũ no arĩa methĩ makorwo nĩ marenda gũkorwo makĩhotomia wĩra ũcio wake. Kana nĩ marona hihi nĩ ateng'erire mũno. Nĩ marona nĩ arateng'era mũno marenda kũmũnanga magũrũ. Na ngwĩciria no wabici yake ĩrĩgĩte kũnyihĩrio kĩgĩna kĩa budget ĩrĩa aheagwo hĩndĩ ĩrĩgĩte gũkorwo akĩrutania mũno ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Na nĩ hĩndĩ ĩno president ahetwo ndege nĩ anatake hĩndĩ ĩyo nĩguo hĩndĩ ĩno athiaga America makorirwo makĩrora mbia iria thirikari yahũthĩra na thabarĩ icio cia nanja makĩrwo we nĩ marateng'era mũno horerai. Rĩu nĩkĩo augaga ona nĩ ekũremwo gũthiĩ counties iria athiaga tondũ budget yake kĩgĩna gĩake gĩtiretĩkĩria athiũrũrũke rĩu no agĩikarĩre o head office. Alright. Reke tũkĩhe ũthuthuria kanya mangĩgakĩrĩkia makĩheane riboti ona gũtuĩka ona no marakĩmũrĩkwo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora riboti ĩyo. Rĩu mũthiũrũrũko ũyũ wa maũndũ aya maramũrĩka aya makĩmeranga nĩo mena mahĩtia aya na blame game. Reke nĩ tũkũrora rũgano rũu njĩtĩkĩria twambe tũrore rũgano rũu rũrĩ oro hau karatathi-inĩ kau ga gatano rwa atĩ rĩu kwĩna rĩendekithia rĩheanĩtwo nĩ honge cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ kana ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ na marauga atĩ kamĩtĩ ĩno ĩrathondekirwo nĩ president ĩgĩtongorio nĩ Professor Makau Mutua ya kũmenya nĩ mabatiĩ nĩ kũrĩhwo kuma 2017 arĩa makuĩte arĩa maguraririo mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari mongererwo thikũ mahetwo thikũ 120 no Human Rights marauga atĩ mongererwo thikũ kũringana nawe harĩa ũikarĩte nĩ mabatiĩ kuongererwo thikũ kana 120 nĩ njiganu. Okay, angĩkorwo na assessment yao rĩ nĩ marabatara tuge mĩeri igana ũna gũkorwo magĩtũhe maumĩrĩra marĩa tũrenda ta Kenya. Ndigwĩciria ĩno nĩ process twagĩrĩirwo gũteng'eria tondũ at the same time gũtirĩ timeline ya gũkorwo tũgĩka ũrĩa kwagĩrĩire twĩ ta bũrũri. Angĩkorwo nĩ tũgũteng'eria ũhoro ũyũ tũkorwo maybe tũkĩaga gũkinyĩra andũ arĩa othe makorirwo makĩgurario kana arĩa makorirwo makĩ-affect in one way or another rĩ nĩ wega makorwo magĩikara thĩ stakeholders othe na kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna mũno thirikari-inĩ ngũraga nĩ kwaga public participation tondũ rĩrĩa wona nginya honge ici cikiuga nĩ cirenda we want to be included ũndũ ũrĩa ona president angĩambire gwĩka atanauga ũhoro wĩgiĩ commission ta ĩyo kana committee ta ĩyo angĩambire gwĩta stakeholders othe
amorie murenda timeline cihana atia ndimuhe kahinda kaigana atia nimurakenio ni gutongorio ni makau mutua nimureciria nimurona taramenya the issue at hand kana ni mundu ngukorwo ngimuigirira hau mundu taramenya kiria kirathi na mbere so riria twaikara thi turi andu atatwana twacirira bururi mugimare na tutira involve stakeholders tari human rights kana civil society it beats logic atiriri niturenda guteithia mu Kenya na aya niyo mena numbers onokorwo gugituika thigari rimwe ni iregaga numbers cia civil society muno no at least numbers cia ore digwiciria numbers mathire kurogota handu he bata morio atiri numbers ici cianyu mwarutire ku na no wega tukorwo tukirora atiri tugabuatirira atiri aiko marauga andu aria momirite ni igana rimwe ri thigari rauga ni 80 ri aya 20 magukinyirwo atiri tondu tutingimateaniria tuge acio ni anyu mumenye kuria mukumatwara it's important makorwo makirora list ya andu aria othe makorirwo magika uthuthuria tondu ndigwiciria thigari citu ti araika matingimenya andu othe na he handu tuge okorwo ni reke tuge ruhonge rumwe rwa civil society he handu rungikinya thirikari ire mune gukinya na he handu thirikari ingikinya o mare mune gukinya mahurithanie ciongo hamwe ni magukorwo magiteithia Kenya othe aria makorirwo makiumira kuri na andu amwe makoretwo mena meciria matiriri na andu ni etekiria gwiciria na njira iria mundu angienda gwiciria nayo na bururi uyu ni tukoragwo twi very political so no wega gwiciria na mwiciririe wa kiuteti na amwe mareciria atiriri gaka kahota gukorwo kumbo gwa kamiti ino yahota gukorwo ni gacira president aretha wa mbere ku achieve maundu meri wa mbere ni kugeria kurehe mbeu njithi na kumonia ni araromboia maundu mao na wa keri niguo ringi kaundu gaka kegucie o gakionekaga ni karekika no tondu ringi andu matingiamba gu conclude na ihenya ri gakorwo ati gatikamuhura muno 2027 no ukorwo na meciria ta macio kana unyitane namo anything is possible in politics no ukorwo president arageria guthondeka committee no niguo eteithietie tuteithie twita Kenya tondu committee iria ciothe tuonete agikorwo akiumba hau gabere nginyire yari ya githomo mathikire report igitwarwo tutiu kuria yatwarirwo mehoreire makofi ni mandika report igithie kigwo office handu tutiu tuona ikirutithio wira na nikio wonaga rimwe nginya mbeu njithi mena thina na guikara thi na president tondu angikorwo report iria ciothe tukoretwo tukiandika gutirio na imwe turona umithio ri niki gigucenjia eno iguthondekwo ni committee eno no that withstanding uria njugire ri tutingigiririria undu mwega gwikika bururi agikorwo ni undu wagereire gukorwo gikwo ri tutikuga tondu maya mothe makoretwo makirema ri tutikugeria ni tukugeria njira ciothe ta Kenya gukorwo tukihonia bururi uyu witu na kiria turahoya thirikari na kiria turahoya atongoria itu no just political goodwill ni matige kurehe siasa kundu guothe I think haria hakinyete ni tuhonie bururi siasa ni igabuata na ku 2027 alright gwiciria ngatheti no ina ngano nyinge ciandikitwo muthenya wa umuthi na ndienda tukorwo tukirora ngatheti ungienda kwigwatira ngatheti no murori wa Kameme TV ni rurenda-ini rwa People Daily no ukorwo ukimigwatira na ni njui ni gukorwo ugithoma ngano icio na njira ndikeru ndienda tukorwo tukimulika ngatheti ya The Standard na ngatheti ino ya The Standard uhoro ria ihete uritu ni uhoro wigie amwe a andu aria makoretwo makiheo mawira ni thirikari na muno tukiaria uhoro wigie President William Ruto no magacoka makarega mawira macio na amwe ao ni makigwetetwo haha thiini wa ngatheti ino mundu gwetwo Duncan Ojwang ahetwo wira wa gukorwo kuria thiini wa ruhonge rwa KNCHR. Millicent Omanga ni muteti wa guku Nairobi ahetwo wira wa gukorwo ari thiini wa kamiti ya Rũĩ rwa Nairobi. Mundu gwetwo Margaret Nyambura wa Ndung'u ari atuike ambassador kuria bururi-ini wa Ghana na mundu gwetwo Timothy Bosire nake ari aingire kuria thiini wa NTSA no aya othe makirega mawira macio na ni gukoretwo kwina andu ta kenda uguo maregete mawira manene ihinda-ini ria miaka iri mawira maria maheanetwo ni President William Ruto. Kiuria kiria kingiumira haha no kimwe tu ugwiciria niki kingituma andu magaikara makiregaga mawira maya mawira mena carpet
wabici ciena carpet, ite cirathiũrũrũka, cioro njega ta iria cietagio nĩ Raila Odinga, maũndũ ta macio. Ngwĩciria maũndũ maya mothe maratũcokio o harĩa tũkoragwo tũkĩũria twĩ ta Kenya atĩrĩrĩ, no ũtaraga president kana president atarwo nĩ atarĩkaga, tondũ ũngĩrora ũrĩa maũndũ ma Uhuru Kenyatta mathiaga na mbere president wa kanarĩ, mũndũ ona atanaheo appointment nĩ makoragwo moĩ hau gabere, akũhũrĩire maybe ta mĩeri ĩrĩ mbere ona aterĩte aratake agĩkwĩra you know Oscar niĩ ndĩrenda gũkũhe gĩtĩ kĩna na kĩna, ũreciria atĩ ũhoro wĩgiĩ gĩtĩ kĩu, tondũ nĩ ndirikanaga he njamba ĩtagwo Big Ted yaheanaga rũgano rwake ũrĩa akorirwo akĩ-appointwo nginya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Los Angeles nĩ president Uhuru wa Kenyatta, akiuga ahũrĩirwo thimũ ta mwaka ũmwe mbere akĩrwo atĩ niĩ rĩu ndĩrenda gũgũtũma kũndũ gwĩtagwo America, na akĩanjia kwendia indo ciake kamwe kamwe, kũndũ nginya mahetanagia na family yake makamera ihindu tiga kwendia indo ici tondũ ndũĩ kana nĩ mũtongoria wa bũrũri areka atĩ nĩ aragũtũma. Ũyũ nĩ mũndũ waharĩrĩirio tene na akĩanjia gwĩ prepare kana gwĩthagathaga nĩguo akorwo agĩthiĩ bũrũri ũngĩ. No rĩrĩa president aikara handũ athianĩrĩra atĩ we ũramenya na Kenya arĩa angĩ atĩ nĩ ũtangathirwo, ona gũtirĩ handũ gũtirĩ thimũ ũrahũrĩirwo, that is how you see people declining these positions, tondũ rĩrĩ Wangora ona tokorwo nĩ position njega na nĩ ingĩamĩoya, no harĩa Wangora rĩ, it's the right thing at the wrong time. Ndũnanjĩra ndĩthagathage ũhoro wĩgiĩ kũndwara okorwo nĩ Ghana, ndũnathagathga atĩ kũndwara NTSA, ndũnathagathga kũndwara Nairobi River Commission. Rĩu rĩrĩa waumĩrĩra andũ ũguo kana ndũnamoria atĩ ũka-assume wĩta president akĩrĩ president akũhe gĩtĩ ũrĩkĩrega, ũka-assume nĩ magwĩtĩkĩra rĩ, nĩkĩo ũrona disappointment ta ici, na at the same time ĩrauga atĩrĩrĩ, it's saying a lot about kũruta wĩra na thirikari ĩno. Andũ marona tarĩ it's a career killer. Atĩ waruta wĩra na thirikari ĩno we ũmenye rũciũ rwaku okorwo nĩ siasa-inĩ kana okorwo nĩ corporate world-inĩ nĩ wenina you know future wise. Ũguo it says a lot about the country and the leadership. All right. Hey, na nginyagia rĩu atongoria ta mũndũ ta Millicent Omanga na arĩ mũrũmĩrĩri wa ũma wa aregete gũthiĩ Nairobi River Commission rĩ, akiona hau hena ndũmĩrĩri ĩho. Hena ndũmĩrĩri. All right. Reke tũmũrĩke rũgano rũngĩ rũrĩa rũgĩcabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, na nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka mũnene wa borithi mũndũ ũgwĩtwo Kanja na Douglas Kanja na rũhonge rwa National Police Service kana ũtungata wa borithi nĩ makoretwo makĩgucania mũno ũhoro wĩgiĩ no ũbatiĩ nĩ gũkorwo na payroll. Ihinda-inĩ rĩrĩ payroll ĩyo ĩna Douglas Kanja, no gũgagĩtuĩka atĩ kũringana na watho NPSC National Police Service Commission nĩyo ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩkĩramata maũndũ megĩmainie na human resource, na koguo gũgakorwo kwĩna ngucanio ĩyo, na ngucanio ĩno ndiũĩ ĩrĩrigĩrĩria atĩa kũringana na woni waku ũkĩona. Gwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Kanja nĩ agĩrĩirwo gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, ndangĩkorwo na mahinya mothe atĩ no ũgũkorwo ũgĩ-promote andũ, no ũgũkorwo agĩka recruitment, no ũgũkorwo akĩheana transfer. Hagĩrĩirwo gũkorwo na commission ĩrĩa ĩramũteithia na maũndũ maya, tondũ nĩyo ĩna mandate ĩyo ya ũhoro. Angĩkorwo nĩyo mara-decide mĩcara yanyu rĩ, mangĩ-decide mĩcara atĩ nawe ũrĩhane. Angĩkorwo nĩo maratua itua rĩa promotions rĩ, mangĩ-decide atĩ itua rĩa promotions nawe no ũrenda gũ-promote andũ. So hena bata ũcio wa separation of powers, atĩ onokorwo you know commission ya National Police Service it's an independent body rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo bado na oversight authority ĩrĩa ĩramateithia gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ tũngĩ-assume atĩ IG you know ndangĩka ihĩtia, na nĩkĩo gũkoragwo na commission ta icio cia gũteithĩrĩria. At the same time rĩ, commission ĩyo nĩ ĩtige o gũka rĩrĩa kũrarwo ũhoro wĩgiĩ mbia, nĩ tũmĩone nginya rĩrĩa, tondũ wĩra wao bado no kũ-discipline thigari, na ithuĩ tũiguaga o IPOA tũtimenyaga ũhoro wa National Police Service Commission ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ-discipline thigari iria itararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ ĩno ya Gen Z rĩ, nĩ tũngĩamenyire kwĩna commission ta ĩyo ĩkĩgeria kũrũnga icũrĩ cia you know cia ũtongoria wa borithi kana ũrĩa thigari iraruta wĩra, no ti thaa ici mararũĩra mĩcara atĩ no ũguo tũramaigua. It begs the question, are they really nĩ marenda gũteithia rũhonge rwa borithi kana mena bata na payroll ĩno ya borithi? Kwahota gũkorwo rĩngĩ kwĩna kĩihũ kiumbũkanĩirwo hau nĩguo na ihinda rĩa kumbũrania no rĩrĩkinya.
na muthenya wa ira mundu gwitwo Dr. Yuda Komora niwe wamuritwo gukorwo ari muikariri giti wa National Police Service Commission ni arari kuria thiini wa bunge kuigirirwo kabiru niguo onekane kana ni akinyanirie ikiro icio na araugire ati hatire bata wa committee ya NPSC na borithi gukorwo cigithukanio uguo tari gucindana ciracindana tondu macindano macio matiriteithia bururi wa Kenya. Gatheti no ikiheanite rugano rucio rwigimainie na mundu gwitwo Boni Kamau ni uria tugukigwetete hau gabere niwe muhotani wa ciringi milioni 24 magana mana ma 24 kai nani ngukimuhuthiria ni nyingi no iriganire cio na ne mbeca nyingi thiini wa karatathi gaka kana thiini wa gatheti ya Daily Nation uhoro uria ningi uhetwo rito no ta uria uma thiini wa People Daily uhoro wigimainie na report iyo ya bururi wa America igimainie na kwagararwo kwa ihoto cia umundu guku bururi-ini wa Kenya ngwicira ni tukumihutitie no hari na rugano rungi rwi haha rumite kuria Homa Bay muthenya wa ira President William Ruto ni arari kuria thiini wa Homa Bay kigomano-ini kia devolution na akiaria ni aragwetire maundu maiganona umwe wamo ne gukirira bunge ati kamite cia bunge cikoretwo cikioya mahaki niguo makorwo ringi magithondeka report ya ministry kana makiruta wira wao ni maretia mahaki na njira mwe kana njira ringi na aracoka oro ihinda riu ni arokireire ruhonge rwa judiciary auga kuu nakuo kwina ungumania muingi muno riu twakinya hau uguo mundu gwitwo Eston Maina bunge niwe bati ni gukorwo igiceka executive na executive we haha riu ni tayo iraceka bunge bururi urorete nako igituge samaki mkunja ngali mbichi mwana akuraga uria uramurera na riria wona executive ri kuma tene ntwajetie kwari uhoro wigie executive gwitaga abunge kuria State House kumahe bahasha kuria turanagia ginya hakinyete handu State House ginya arimu marua ma appoint arimu maraheanwo State House ri na abunge nio maraheo tari enticement ri what does that say about the Teacher Service Commission na riria hakinya handu riu wona nwanoga kumahe kindu gitagwo enticements riu nwanji riu ningi kumaikia rutara-ini ri it begs the question urenda guteithia bururi kana handu hakinyete ni kunogonogete kiria wa mabundithirie aginyete handu riu ni unogetio ni urageria kumaikia rutara-ini tondu okorwo he mutongoria ukoragwo wikaine na kindu gitagwo blame game ni William Ruto tondu deputy president ni ahotire kuyeheria na failures cia the Jubilee regime na akioya successes auga tumejenga barabara tumejenga no horo wigi ungumania ugaga thirikari ya Uhuru wa Kenyatta no horo wigi the benefits share ciake haha ni akinya ni atuika president hindi ciothe kwena thina no nginya akorwo akiorota mundu hindi ya mirungano ya Gen Z ni uraigua nginya akiorota Ford Foundation agacenjia goal post akauga aca ni opposition tondu omoe kindu gitagwo blame game ya siasa na riria president oka na savior syndrome ria ndirakwiraga ati create thina niwe wa mabundithio horo wigi ukai mugire kanyamu kuria State House riu ni anjia gwika gutuika savior no urenda kuguna Kenya kumakura horo wigi ungumanio wa bunge ati no riu urenda gututwara kana na you cannot be the aggressor na bado ukorwo ati we no uroka gutu save that cannot happen na nikio urona marauga ni double talk those are double standards uroka haha na ndratwira horo wigi citizen ri uratwira horo wigi bunge ri corruption area ungumania uria wina thirikari yaku nduragweta ungumania uria wina executive nduragweta uroka gutwira uhoro wigie abunge na ndratwira uhoro wa ndani na maundu maria mothe tukoretwo tukiuria no tokorwo riu bunge ya Githera mani meciria makwa ndita mundu kiumbe no ko bunge ya Githera hihi riu ni gugiteithiria irute wira wayo na njira iria yagirire riu na honge ici ingi ciothe ni cikuhota guthurimwo bunge ni irute wira uria kwagirire tondu wambere na handu haguka gutwira ha twita Kenya ati bunge ina mitugo miuru ni twirwo no gutire mundu witagwo bunge
okorwo hena andũ metĩtie ihaki, okorwo he committee ya bunge ĩtĩtie, nĩ twĩrwo nĩ committee ĩrĩkũ na nĩ tũĩ nĩa makoragwo committee ĩyo. No gũka gũtwĩra blanket statement hau rĩ, ũcio nĩ ũteti. Na nĩkĩo tũrakora nĩyo blame game. Mũndũ ũrenda gũteithia bũrũri, mũndũ ũrenda kũrehe solution, okaga agatwĩra ng'ania nĩwe thĩna, tũgwĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ania. O ũrĩa mokire magĩtwĩra Rigathĩ nĩwe thĩna na makĩmweheria rĩ, nĩ atwĩre thĩna no ũcio ũretia ihaki, tondũ ti ngwĩciria nĩ ambunge othe maretia ihaki, ndigwĩciria nĩ committee ciothe nĩ committee ĩrĩkũ. That's all we need to know. Kai president alekire ũru nĩ kwaria ũhoro ũcio, nĩ arabatie kwaria ndahĩtĩtie nĩ kwaria, no rĩmwe rĩ, it's a typical case of the pot calling the kettle black. Nona we ũrorota andũ na nĩ tũratũna tũkuorotete ũhoro wĩgiĩ ungumania. Thirikari yaku nĩ twamenya nĩyo yũĩkaine na ungumania, no atwĩra ũhoro wa ambunge. Nĩma ambunge nao mena, they have their own failures, na president nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩrĩria icio. Ithuĩ tũrenda arĩrĩrie rĩrĩ, executive nĩyo yake, nĩ atwĩre ũhoro wĩgiĩ ungumania ũrĩa wĩ executive, nake speaker akorwo na hadafu cia speaker atwĩre thĩna ũrĩa wĩ bunge, o mũndũ akorwo akĩnyita itemi gwake. Yes, they all put their houses in order, not kuorota kwa jirani rĩrĩa gwaku kũrahĩa. Alright. Ndeto nĩ njũĩ nĩ mwete iria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ, hamwe na ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya kũrĩa thĩinĩ wa kĩgomano gĩa kenda kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Homa Bay. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mamwe ma maũndũ marĩa makinyanĩirio, marĩa matakinyanĩirio. Tũgũkorwo twĩna former deputy governor wa kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, etagwo Mheshimiwa Peter Ndambĩri, nĩ egũkorwo agĩtũhe meciria make. Hena rũgano rwĩ haha ngwenda njigue meciria maku, tũcoke tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Pumwani nĩ yathĩtwo kana nĩ gũkorwo ĩkĩrĩha mũtumia ũmwe ciringi mirioni 7.5 nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kwarĩ na ihĩtia hĩndĩ ya akĩgĩa mwana, na mwana ũcio agĩkua na agĩkorwo akĩũrwo nĩ njĩra ya ũciari. Thibitarĩ ngwĩciria nĩ kũrĩ ona handũ harĩ ona gatithio karonekana karĩ oho, na rĩu ũhoro ũcio nĩ ũgũgĩkinyanĩra. Ngwendaga njigue meciria maku megemainie na ũhoro ũyũ wĩgiĩ, no nĩ tũkũhutĩtie ũhoro ũyũ wĩgemainie na compensation. Na nĩ gũkoretwo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno wĩgemainie na compensation ĩno, kũringana na ũrĩa ĩragĩbangĩtwo, ũhoro wĩgiĩ kana nĩ justice kana nĩ politics. Ngwĩciria nĩ tũkũranĩtie ũhoro ũcio, kana nĩ justice ĩrethwo kana nĩ politics ĩrakorwo ĩgĩethwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere. Na ndagĩka ĩmwe mũndũ gwĩtwo Eston Maina, warora ũhoro wĩgiĩ devolution, nĩkĩ ũngiuga hihi tũkinyanĩirie, nĩkĩ tũtakinyanĩirie? Reke njuge ikinya rĩrĩa president gũkorwo akĩneana assets, ngwĩciria nĩ yaneanire lands, 50,000 pieces of land na 80,000 properties gwĩ thirikari cia county. It is a step in the right direction. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga county citũ rĩmwe nĩ gũthiĩ na mbere nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo financial autonomy, tondũ gũtirĩ county ona ĩmwe Kenya ikinyanĩirie kana ikinyĩtie allocation ĩrĩa ĩheagwo nĩ thirikari nene. That means matihetwo mahinya ma kũrogota kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo magĩtereba county ciao. Ũguo rĩrĩa thirikari nene yaikara na all the financial resources na ya devolve kĩndũ gĩtagwo functions rĩ, hau nĩ hagũkorwo na kĩremithia, tondũ ũtarĩ na mbia ndũngĩhota gũkorwo ũgĩtabania maũndũ mamwe. So devolution is a good thing, but if we want to maybe tũgũkorwo na benefits ciothe cia devolution, nĩ twĩtĩkĩre to devolve nginya the financial functions. Thirikari nĩ ndĩgatigwo na maũndũ mothe megiĩ mbia, na thirikari ya county ĩkorwo ĩkĩheo functions theory. Alright. Yes. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndenda ngũhe oro sekondi 30 uge ũhoro, tũthiĩ ũguo tũrĩkĩtie nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Niĩ nĩ njokie ngatho gwĩka meme na kũrĩ we nĩ ũndũ wa kũhe mweke ndĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ ngorwo ngĩũka haha tũkorwo tũkĩthũrima magathĩti, tũkĩaria marĩa matũkoniĩ tũta bũrũri. Njokerie kĩama gĩakwa gĩa Kenya Hard Party nĩ ũndũ wa kũndua deputy party leader wao, na kĩama gĩakwa kĩa Mkusa kĩa Ruto nĩ ũndũ wa kũndua president wao. Alright, nĩ tũrĩũrania ũhoro wĩgiĩ kĩama matukũ-inĩ ma gũka. Nĩ njũĩ ũteti no ũgũthiĩ ũguo cecete, no korwo ingĩkakĩenda nomination rĩu. Tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, na tũgĩcokereria tũgũkorwo twĩna ũrĩa warĩ mũnini wa governor kaunti-inĩ ya kũrĩa Kirinyaga,
Umuthi tugukorwo tukirongoreria muno na kaunti ya Kirinyaga to tugukorwo twina mutongoria ucio kuma kuria kaunti ya Kirinyaga na hau thutha-ini no tugukorwo tukiaria ciegimainie na mucere nyuma kuga mushara na mucere mundu gwitwo Eston Maina ni ukugite uhoro ni mundu gwitwo Chamo urandithika muno na guku thutha na riu ni wega tuikirie tugicokereria ni tugukorwo tukinyitana na mutongoria kuma kuria kaunti ya Kirinyaga. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Tahura mbica ugikinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra wĩikaro kana nĩ kũgũra mũciĩ waku wa mbere, kwĩigithia, gũthakaria nyũmba yaku ona kana kũmenya mbeca iria irendekana. Tabarĩra ĩno ĩhaha gũkũhĩgia. Kuma buroti na nyũmba iria igweta, ũtaro wa andũ a mbeca, ataaramu, mwakire wa thĩinĩ wa nyũmba, tũrakumbũrĩra marĩa mothe ũrabatara kũmenya megiĩ nyũmba na mĩgũnda, kana nĩ kũgũra, gwaka ona kana kwenda kũmenya. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga ona gũkenera kũhinga kwa iroto ciaku. Tanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo